Nĩ amemba a gĩkundi gĩa Kandara Residents Association a kaunti cia Murang'a na Kiambu arĩa magomanĩte hamwe makuĩte ibandĩko ciandĩkĩtwo mateta mao ma gwĩtia kĩhoto kĩa mũgũnda. Aikari aya maratetia thirikari nĩ ũndũ wa kĩrĩa marauga nĩ gwĩkururia mĩhang'o-inĩ ya gũkinyanĩria notithi ya ngathĩti ya komiconi ya mĩgũnda ya tarĩki ĩmwe mweri wa gatatũ mwaka wa 2019 ĩrĩa yaugaga gĩcunjĩ kĩa 70% kĩa mũgũnda wa Del Monte kĩagĩrĩire gũthiĩ kũrĩ mũingĩ gũkũ nakĩo gĩcunjĩ kĩa 30% gĩgĩthiĩ kũrĩ thirikari cia kaunti cia Murang'a na Kiambu. Tũiguĩre itha tu tondũ mũgũnda ũcio nĩ witũ. Tũciĩtane ruo rũngĩ mũno. Maciira marĩa matũmĩte tũheo mũgũnda ũyũ, twathiĩ igoti ndinona kaunti. Gũtirĩ mũndũ wothe wa kaunti wahetwo mũgũnda ũyũ wathiĩte igoti rĩu. Niĩ nĩ niĩ ndathiĩte na niĩ ngoretwo ndĩ thutha mũno gũkorwo ndiganĩire. Nĩ ndĩraigua ndĩna ruo rũingĩ mũno ndaririkana maũndũ macio mothe nĩ niĩ njĩkĩte. Kũringana na aikari aya ihinda-inĩ rĩrĩ maraikara ta mathikuota icagi-inĩ cia Matharau, Umoja na Gacagi ona thengia ya gũkorwo maithe mao marereirwo mũgũnda-inĩ ũcio wa Del Monte. Tũtũraga tũkinyagĩra mũgũnda wa Del Monte nĩ tondũ twaikaraga Caca kũu mũgũnda ũcio wa Del Monte, na kũu nĩkuo guka makuĩrĩire, cũcũ magĩkuĩra kũu, baba agĩkuĩra kũu. Aikari aya maugĩte gũkinyĩria rĩu thirikari cia kaunti cia Murang'a na Kiambu nĩ irĩkĩtie kwamũkĩra gĩcunjĩ kĩao kĩa 30% kĩa mũgũnda ũyũ ĩndĩ o matirĩ mamũkĩra kĩndũ ona thengia ya mateta mao na nĩkĩo rĩu marahoya president na mũnini wake maingĩrĩre ũhoro ũyũ na mamateithĩrĩrie kuona kĩhoto kĩao. President nĩ arathire mathiko haha Kandara kwĩ David wa Erũng'ethe former MP wa Kandara, na ndĩraigua kĩeha kĩingĩ mũno rĩrĩa araneire Bwana Kang'ata mbeca cia gũka gwaka project thĩinĩ wa mũgũnda wa Del Monte. Ndĩroyũria atĩrĩrĩ, ithuĩ ta andũ a Kandara resident rĩ, nĩ ithuĩ tũkinyĩire mũgũnda ũcio. Mũgũnda witũ 70% rĩ wĩha. Kũringana na aikari a Dithemba ya mwaka wa 2021 nĩguo kamĩtĩ ya mbunge ya gũthũrima cira wa mũgũnda ũyũ ĩrĩa yatongoragio nĩ mũmbunge wa hĩndĩ ĩyo wa Narok ya rũgongo Moitalel Ole Kenta yendekithirie na gũkindĩra itua rĩa kũgaĩra gĩkundi gĩkĩ gĩcunjĩ kĩa 70% kĩa mũgũnda ũcio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.